Mũtino ũyũ ũhanĩkire mathaa ma kĩroko rĩrĩa ngari ĩno mũthemba wa Probox KBK 835U ĩgaragarire barabara-inĩ ya Mũtarakwa gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Aikari arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie ũrĩa nyama cia bunda iria cigwĩkĩrĩtwo makonia-inĩ cihurunjũkire barabara-inĩ ĩno makiuga gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa cikwerekeirio. Nilikuwa napeleka mtoto shule nikaona kuko na accident. Sasa vile nilikuja kuangalia ndio nilipata ni nyama imepatakaa hapa barabara, ikasemekana ni nyama ya punda. Unajua usiku huwezi kujua magari inapita usiku. Inaonekana kuna hiyo biashara, manake kama hii gari moja imepatikana ni kuonyesha kuna biashara ya punda bado inaendelea. Munini wa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Paul Yato nĩ ekĩrĩte riboti ĩno mũkonde akiuga mũndũrũme ũrĩa ũgũtwarithagia ngari ĩno arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ya Tigoni rungu rwa ũgitĩri mũnene. Finally, he will be arraigned before court for ferrying suspected uninspected meat, which is highly suspected to be a donkey meat. Oho akĩruta mũkana kũrĩ andũ arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya nyama itarĩ thũrime matũũra-inĩ ma Ndia, Gĩkũyũ na Maĩ Mahiũ. Police are on very high alert always during patrols during the night, and we are following them on a serious note, and we have been arresting them, and we have several cases pending before court in relation to this meat, which is uninspected and suspected to be highly donkey meat. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri makĩũria ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũcokia mĩgĩko ya borithi magĩkũwa kũrĩ na thũgũrĩ nyingĩ cia magendo ikoretwo igĩtwarithio barabara-inĩ. Maybe arudishe road block, sababu hata huwezi kujua kama kuna biashara zingine zinafanyika usiku. Apart from punda. Road block ni mzuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.